Tomona kebona ngadia akejwa ngwai. Totiza kwegera kadia ni ogotebau. Kanomaro itona kyokorera njera. Tigane oporoka. Ukiona muthoni arametwo pisi na wakaida ikura aramu. Akikira mini tondore na ikere na niguhejete okenywa. Tuendie gucera kwa nyina wa Roisi ukore buriji rĩmia ũtukũ cio wothe ithe wa Gakenia nĩ mathangĩkoma na thayũ. Waigua ũyũ nĩ mũici nawe ũgathiĩ kũiya, waigua nĩ mũgũthi nawe ũkagũtha, waigua nĩ kauci nawe ũkauce, waigua nĩ mburoka nawe ũkaburũka, na mũgerekanio nĩ warĩre ciũra na kũu kũngĩ inyuĩ. Chini. Anguka nayo bwana. Tumia yo ndotiga kwegerekania kĩrĩa wona kwang'ania ũkerirĩria mũkarara mũkĩrũa na mũthuri ũkĩigua kĩrothi gĩkĩhũra mũka na wokajia waku na icinga na rĩngĩ nĩ mũtu mamegwetereire kĩoria magĩkaruta mũrera Jona mũthũngũ eumba ikonia na nĩ mũgũrũkio kenyuayo Jona kanyoi na wakang'ũrĩtwo kĩraga tĩnĩ baconi. Waigua ũyũ nĩ mũici nawe ũgathiĩ kũiya, waigua nĩ mũgũthi nawe ũkagũtha, waigua nĩ kauci nawe ũkauce, waigua nĩ mburoka nawe ũkaburũka, na mũgerekanio nĩ warĩre ciũra na kũu kũngĩ. Anguka na Mambo bado kana mũndũ cetotajo kũgurumanie akebota maguta tatumia mĩkothi na rĩngĩ wienjetwo nĩ ũndũ wa magati. Wewe jia kama thokong'o imatho njaganya thini tũbũthi omera wese mũritũ makpinyi imatho kong'o tũũthi ongetiemo Joya igoro. we Auti kwa kiga joya.